baba ni gutuma ndure ndite kiugo muthuri na mugambo wa muthuri mugambo muge ndukago ni gutura hete baba gite ona irima na cugire ciothe anaria ni njitikitie ni cigwikika ci njega kana ci njuru tondu hari maundu mangi akiaragia no ndakuigagirira baba na ngiakurwo ndio ni angiakuria we onyihitie hakiri takagwikana na ni mowe thuthurio kona hana kagwikau ni mona ndakuhanana yani baba hari mundu wa joke in a meaning ne ndo maragia na parables ndu gutura ndirikanaga ni ciugo ciake na ararĩ mũthuri mwega ũrĩa andũ mamenagwo nĩ in-laws ni hakwa ndirĩ ndamenwo ndarĩ aria ũru wakwa tũtirĩ twahĩtania nake ũndũ ũrĩa ingĩra Ngai nĩ amũhurũkie ahurũkie ũhoro Ngai atũhe thayũ tondũ ngũgĩgũtũra na mũndũ nĩwe mũtĩkagĩra kĩarĩ ũrendaga kũmũhe na kuona nĩ atũra rĩ but late miaka ĩyo Ngai aramũhete na tũkera Ngai nĩ wega ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩagĩrĩra ni Jesũ Ngogo wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩre mwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru nĩ ũrĩcera mũthenya ũmwe wone maũndũ marĩa tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra imwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ mageraga thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkenera gũkũ kiu nĩ kĩo gĩtũmaga twĩtwo The Memorial Family mũndũ ũmwe witũ angĩnyitwo nĩ thĩna nĩ tũrũgamaga hamwe nake na tũgacakaya nake tondũ nĩkĩo twĩtagwo family not a group gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ wega ngũrikania atĩ Terrain marĩ okuo hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County o ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra ni ũhoro wa mana nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Balista Gardens Otogo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na after broti igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũngirĩndĩte ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima electric fence nĩyo twĩkĩrĩte tugacoka tukawo add value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Balista Gardens nĩ gwaka na gũtũũra arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Balista Gardens tũtinangĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tũgakwenderia 400 nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagũra broti nyakashi tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ nĩ tũmahete kĩwanja kĩu tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra nĩ mweri ũyũ wa June twakinyia July rĩ tuongerere to 400 then installment ithiĩ to 450 waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini secondary
nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kivandini Primary School. Woka koguo mũgũnda witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ taitũ, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro anga wa agreement. Mũgũnda nĩ taitũ, mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna taitũ. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, third floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Ona Promito Mario kuo nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ hinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tukotuwe kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka, makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ noyo onoyo nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinyĩra wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Mũthenya ũmũthĩ ndakunyitwo gĩ twĩna mũrata witũ twanakorwo nake thĩinĩ wa family ĩno itũ etagwo MC Kĩnyanya twĩ nake na nĩ twĩna rũgano tũkũ tũkĩranĩria haha maũndũ merĩ ngũrani na nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni wĩtĩkĩro twana hamwe na ithuĩ no tũthikĩrĩrie na nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia ndĩna ageni na nĩ arata akwa na MC Kĩnyanya nĩ tũkĩmũĩ. Karibuni sana. Thank you. Na dear wife twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kwa andũ aingĩ mũno arĩa matũĩ nĩ atĩ MC Kĩnyanya nĩ wa rika rĩakwa, nĩ ngabu wakwa na tumĩte itũra rĩmwe na tũrĩ arata na twĩ ndũgũ mũno na mwana muona hana agoka na akorwo eho. But before we do the introduction matũgeithĩtie nĩ wega ngũmenyithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na MC Kĩnyanya mũthenya ũngĩ nĩ okire haha na agĩtarĩria ũrĩa akoretwo akĩrũgama na mũciari wake. But I want to break this news. Unfortunately kana nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai baba wao nĩ aratũtigire thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire. But nĩkĩo gĩatũma tumĩte ta family tũkĩte gũcakaya hamwe nao na hihi tumenye higa thabarĩ kana magerete na baba wao kũruta mũciari ti ũndũ mũhũthũ. But because Ngai hamwe na Ngai ena hinya maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Karibuni sana. MC Kĩnyanya, mĩaka ta 12 mĩthiru rĩ. I remember it was on a Monday. Rũcinĩ kĩroko baba witũ agĩcomplain atĩ nĩ araigua ndarahota kũhihia wega. Na igua ndarahota kũhihia wega akĩra okagira athiĩ wĩra because he was a driver arutaga wĩra gũkũ Nairobi. Aigua nĩ complain ndarenda agĩtoroka dispensary kari hau harĩa Kĩmende. Amutumia etagwo wa Masena nĩ mũrata wa mami mũno. Athiĩ hĩndĩ ĩrĩa athimirwo oxygen levels yake rũkĩro aca ĩno nĩ agent nĩ atwarwo Kĩjabi. Rĩrĩa atwarirwo Kĩjabi rĩ agĩthiĩ kũingĩrio Kasoti rĩ hau nĩho apacĩire. So it is 12 years ago. Now the journey has not been easy, but God has been so faithful. Amen. Niĩ ndingĩhota ku understand marĩa mothe mũragerera, but we believe that God is so faithful. Sure. Na thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgĩa na courage gwĩtĩkĩra ũkagũtwarĩria. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai gũkũhe grace ya gũkorwo kĩrĩka-inĩ ta gaka rĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Number 2 o ta ũrĩa wĩrĩga gũtũhe rũgano haha Ngai nĩ arathimaga mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family nĩgetha ũkorwo strong. Tarĩu niĩ ndachoosire gũkorwo ndĩ strong thĩinĩ wa family nĩgetha gũbanga maũndũ macio mothe. Angĩkorwo kwanyu mwĩ blessed gũkorwo mwĩna brothers na sisters mũngĩnyitanĩra. Some of us we are not lucky. Ithuĩ nĩ tũtindĩkana na mũrigo wĩ wothe na tũte gũthiĩ na mbere. Ũhana atĩa ndũtũgeithie? Nĩ ndina ũru na Ngai nĩ mwega. Tũnjuga maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wendi wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ tuge titorĩa twarĩ harĩa. Yani nĩ kĩũndũ gĩgũkoraga ũgakorwo situation ĩngĩ na ũkamba kũrigwo kana nowe ũkageria
gwicokereria ukona ndura ni torora tondu ndaturaga njiraga andu pore mundu akajira taru maifana kana mai matha yarathire kinyanya ndikare wega ngamwira pole nitukurugama nawe no ndarikiri kumenya ti hahuthu tondu I remember igongona ndari mutumia ungi wari mutumia ungi mita US wetagwo Waithimo okite kuhoya kirathimo akakuhoya kirathimo mwana miaka 94 okakuhoya kirathimo tugikena muno mutumia ucio kijani foro wako na niagenagia ni ndimukenagia muno no ana mago mothe ndaturagwo ni handu 94 years tukidiscuss na my wife ngimuria what mutumia wamenyeire na arakena muno akijana ni oreria mwari igongona riake no nginya ngorwo no mamothe na matina thina keke agenirie ni join ni United yani ciana icio ciokite ri ure manyitanite umwe mita Germany sister yake Rokihinganda agiuka kurehe uyu nigetha ukiarathimwo no mamu wao ri okite kurathimwo riku umite US to niwe mwene igongona no ufangite madam ucio nginya arahurire thimu ona division muthike mutumia ucio nake tumuthike after 8 days story kigongona na thima mwana ucio nake akwiririo nyumba family yo ni mahorire thimu makijira uria kurathire ngigari kumiriria mwiritu ucio ngimwira tondu wanjirite wari ho tondu cigwitiririkanaguo ira waragia wi muoyo iririkanaguo wehera you right akijuria tiriri kinyanya wari ho mai matha kinjira ndehange indo no igwe mite Germany muthenya ucio wa igongona imde Germany okay asirikise sister yake no nyina ngurire onawe woe ihinda wike kagongona takaka ngurathime itanakwa ona ndamura ndamura sodi ne muno ndamura nari koroma ndari cio icio tondu rigutwara irumukaga ki ngoro-ini yaku ngai akihinya ngimwira wi murathime tondu no warutire sacrifice yaku gata ndege na kuhinga maundu maku ukiokenerera kirathimo na gutire muici na mucuthiriria tondu okire ari mukenu muno kuruku kwana gikeno very ona ndungimenya nikiba muona kabisa kawingi gutumira no make akiruga gikena na akijira kinyanya tanjirira uyu ona akiokete ndi murathime ndatugikena muno nugu ndacokire kuri realize ona atari mutumia ucio atari muthike tondu ndirete guthie gwi family ona ndirete magibanga maundu mao bathi ona mataya korirwo magibanga manjire nigetha thie tondu mutumia ucio ndi muwi na ni turaritie nake na niguo ni fani yakwa na thondekete ndugu na kindathima akinjira ni ona itari muciari waku ndakurathima ni wira mwega urutagira aciari aku na uria mutindaga na mami wanyu tondu andu ingi ni makona andu manarie matiwe baba no baba ni arwarire ihinda iraihu muno tondu ni miaka 5 athia mwaka wa 5 ni tugukinya hau uguo riu family yo ri kimomiriria kimera ngai na hinya na wi murathime na ndigu muritu na ruo ngoro you are right ndiracoka ku realize ruo ru we no kwira wiraga andu no thaici niguo ndiramenya ati ahuthu I remember the story henagwo yariri father umwe wathikanaga ri eraga andu atiriri eraga andu inyu tiga kurira mamu anyu athie kuhuruka baba anyu athie kuhuruka you know na akira andu matikarire naki but andu ni mamumenyerete na gukuma andu uguo but ni gwakinyire muthenya umwe baba wa wagikua akiambia kurira agitungumanagia akimurithe wetu ukoretwo gitwira tumiririe na tutikarire akimera acio ndamura mumirie ti mami na baba riu uyu turario horo wake turario horo wa my own father so it is good to mourn us aciari aitu na karibu sana ni gutugeithia ona giku kiu no gia turehera Mrs Kenya tukoretwo tumwira okehana ndakoretwo agiuka karibu sana ndugitugeithie nindika mwiroreri wa MC Ngugi wa Karanja ugukwa niko wa murio itumwendete hamari twetagwo Virginia Waithimo kana Virginia wa Kinyanya wa mbere ni riria ndahikire kwa muthuri uyu wakwa ri muthuri ucio tutire twahitania
like 15 years ago. Tutie twahitania 15 years ago. Yeah. Niguo mwahikanirie? 15 years ago. You guys were not serious. Yeah. I'm serious. 15. Koguo Ngahikanirie ngafu igana atia? Ndahikanirie kindu 22. Nĩ wahikanirie difference yakwa ya kũhikania ndahikanirie mĩaka 7 later. And 8 years later. It's okay, we are going to discuss behind the scene. 15 years ago tutie twahitania araturite anyendete muno muno na niĩ nĩ ndaturite ndĩmuhete gĩtĩo na ngamwenda nĩ kũmenya atĩ tiga nĩ mũthuri ũcio tiga nĩ mũtumia ũcio ndingĩrĩ mũthuri koguo ndũrĩte ndĩmendete na nĩ tũtwaranĩte njani nake na mũthuri ũyũ wakwa tondũ I think onakorwo ndakorwo na mũndũ ũkũmũmĩrĩria Uriugaga angĩakuire ngoro tene it is true angĩanahoteka koguo ndanakorwo ho anytime na nikio tutingĩigua ruo rwa kũmuona mũthuri ũcio tondũ nĩ tũmũhete the best kuma rĩrĩa arwarire mĩaka 5 mĩthiru tutũrĩte thibitarĩ kũinũka kũnyitĩka ũtukũ maũndũ maingĩ nĩwe ũcio nĩagĩire thĩna nĩekĩrirwo katheta nĩ iregire nĩ amerutire you know nĩ juni tũgũkinya hau ũguo nigetha thank you so much rĩu tuyũria atĩrĩrĩ Kinyanya baba wanyu rĩ kwanyu gĩcagi-inĩ wambĩrĩrie gũtũtarĩria nĩkũ nĩngũmageithĩtie tũrakũhe ũgeithanie ũgathiũrũrũka ũguo wa mbere geithĩkai gũkũ kwa MC mũruna wakwa Ngũgĩ wa Karanja njiguaga ndĩ free na nĩ ngwendete mũno tondũ Ngai gũtũrathima twĩrĩ arika rĩmwe twakorwo tũgĩka maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka tũkorwo kwari maũndũ maingĩ tũrũ mũndũ mwaria nĩ arehaga maũndũ maingĩ mũno geithĩkai arũmĩrĩri a Ngũgĩ MC Ngũgĩ wa Karanja na arũmĩrĩri akwa na inyuothe mũtwendete tũrĩ njĩraga andũ online nĩ ĩmwe tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga gwakwa nowe ũkaga gwaku na nĩkĩo nyendaga kũhũrithania macambĩki kana kwaria ũru kana gũcambia ngũcambie tondũ nĩnjũĩ no acio no maria gwakwa andũ na rĩrĩa kũrarumana marumanaga gũkũ macoka gũka kwĩra pole magoka pole mwena ũyũ rĩu nĩ tũmwendete mũno na inyuĩ Ngai amũigĩte hau tondũ nĩoĩ wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ na ithuĩ tũkaigwo haha Ngai witũ nĩoĩ wĩra witũ nĩ ũrĩkũ kwanyu gĩcagi gwitũ gĩcagi-rĩ nĩ haha hetagwo Kĩmende itũra rĩa Rari Kiambu County no wakinya Kĩmende-rĩ nĩ ũgũikũrũka nĩ kwĩngĩcana tĩri ũrĩa oragaga andũ hau ndageraga thaa 11 ũgĩthiĩ thukuru ngĩthiĩ wĩra na nduthi hau ta tĩri-inĩ ũcio na nĩ ndonaga nĩ hakamomoka no ndiatindaga ngĩra andũ ndigetwo mũgo wa kĩbirũ nĩ ndonagĩra ũguo atĩ ndakinya hau nĩ harĩ kĩguoya kĩho na hena nduma nene mũno gakona-inĩ karĩkũ no ndikĩendaga kwaria tondũ ngũgia gũkĩaria njĩri kwĩrwo nĩ ndĩraria kĩ rĩu-rĩ watũka hau ndũrũgereri ndũgatinde ũgĩthiĩ kwa Ngũgĩ thiĩ by the way gacĩra gaitũ tũthiaga ũguo ithuĩ tũgathiĩ na kabunge na inyuĩ mũgaikũrũka na korio rĩu-rĩ no ngere nginya kwanyu na thi gwitũ tondũ na hĩndĩ ĩyo my father agatuĩkire nĩ arwara-rĩ ndathikĩrĩria ya kwanyu ĩyo ngĩũka ndũrĩkanĩirie harĩa ngĩthiĩ nginya mũciĩ rĩu gaitũ hetagwo Korio nĩ Korio B Ngai rĩu itũra rĩa gwitũ rĩũĩkaine ta Korio rĩu-rĩ kũu nĩkuo kwanyu rĩu-rĩ na nĩ wĩrĩga gũtũhe rũgano rũrĩa mũreretwo na mũgacienwo na andũ arĩa angĩ baba wanyu ambĩrĩirie kũigua kũigua ũru rĩrĩa mwambire kuona mũthuri ũyũ nĩ ambia kũigua ũru niĩ-rĩ mũthenya ũrĩa baba anjĩrire nĩ akinyĩrie mĩaka 80 ngĩrikana kwarĩ mwaka ũrĩkũ no I remember my father tondũ nĩ aikaraga Naikuru nĩ aikarĩte Naikuru kĩndũ mĩaka 20 kũndũ gwĩtagwo Gĩtangwanyi na kũu nĩ arĩ mũgũnda na kũu rĩrĩa mwĩrĩ wamũgiire mũno-rĩ nĩ acokire mũciĩ acoka mũciĩ hĩndĩ ĩyo rĩu arĩ na tũmegutha harĩa guo 70 kĩndũ 79 na 80 ararĩ sawa agĩũka kũringa 81 nĩ ndirikanaga tondũ ũranjĩrire nĩ ndagũtha 80 ndũkanyone haha rĩu ndĩ mũkũ nĩ mũkũrũ ndakwa baba agũire thĩ akinya 80 mũgũnda agĩthiũrũrũka akĩgwa na agĩrwo hau nĩ maĩ matha rĩu tũtiarĩ kuo no nĩ aheaga rĩu twarĩkania ta ũrĩa andũ mokaga gũcera
muthenya unga karoka ki waigua baba nyonya aragwi kugwa ura maitho maitho ni mora na hindi mbere ni agiagwo ni murimu ungi mbere baba ndari arwara kuma niguo kuma rĩrĩa aciarirwo na harĩa ndaciarirwo harĩa ndĩmũĩ baba ndari athi thibitarĩ tondũ nĩ andũ arĩa marĩ akũrinũ ona nyua mĩtĩ twaragio nĩ mĩtĩ arĩ mũkũrinũ ona gũka gũkũrinũka gwake gũtirĩ mũndũ wa kĩrĩa atĩ kũmũkũrinũ hũra nĩ mũrimũ aremwo nĩ kuoha kĩremba kĩ nĩ arendete mũno maũndũ mau nginya makũrĩ nginya ũmũthĩ no agwa hau thĩna wa family hau akĩremwo nĩ gũthiĩ ngĩrigwo what is happening tondũ ndigũkũhenia ngũgĩ kaba kwaria ma ndakoretwo twamomora nyũmba ĩrĩa ithuĩ twarereirwo yarĩ njũru mũno tũgĩcenjia kĩgongona kĩu tũgĩikũrũka hau kĩanda mũthenya ũcio ndamomorire nyũmba ĩyo noguo baba agũire na nĩ ũkoretwo wĩ mbara nditũ mũno tondũ baba aratũraga njĩraga nĩ ũgetete kũrũa na magongona ma thĩna piũ na no gũtobora twamuto athi nyũmba ĩyo rĩu nyũmba ĩyo ikaraga rĩu ĩno araikara rĩ mũrimũ wanjia kũmũtirĩka o kahora ĩrona nĩ gũtwĩkire serious na baba ndendete thibitarĩ kamũri baba nĩ gũkũraga gũtura nĩ haha na kĩ na ũgakora rĩu rĩ baba na nĩ athugumĩire ingĩona nĩ too much tondũ rĩu ũmenye wora maitho ndũrĩ na andũ a gũgũtungata hau wega ũrĩa mũndũ agĩtungatagwo wega my mother nake kwĩna tũ challenge tũingĩ mũno mami akoraga baba nĩ athirĩire bata kĩoria kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mai mũriũ haha nĩ serious no tuoire baba tukĩmũtwara thibitarĩ ĩtagwo Nazarethi mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo kũririkana na kũguo 2018 twatwara baba thibitarĩ ahũrwo mbica ndĩmũnyitĩrĩire ũguo gĩthũri gĩake atuĩka ngoro yake nĩ nene na nderwo nĩ ndagĩtarĩ ndikamwĩre haha rĩ harume haha thiri-inĩ ĩno rĩ atuĩka ena thĩna no ndangĩthĩnjwo nĩ ũndũ nĩ akĩrĩtie mĩaka ya gũthĩnjwo wale mothe nĩ mbica neka atĩa tũnyamũ ici ciake thũngĩ nĩ ciarĩ nyimbu koguo nĩkĩo mathugumo mama mareka atĩa mareruta gũituĩka no ekĩrirwo katheta nĩgetha atige gwĩthiĩra bata twanjia rũgendo tũgĩtwarana rĩu menye katheta ĩno abatiĩ gũcokio thibitarĩ after wiki ĩmwe after wiki ĩmwe agathiĩ agacenjio nĩ ũndũ wa nyamũ ici ĩtagwo atĩa virus tikamũrĩ bacteria nĩtwathiĩ karũgendo kau biũ twathiĩ nginya mami anjĩra mũriũ nĩ ũkũgũrũka tondũ nĩ gũkũhenia no niĩ menye baba ekũrĩa kĩ thibitarĩ ĩyo ĩgũthiio atĩa ngĩta sister ciakwa na brother ciakwa othe makĩnjĩra nĩndirikana he gwegire mũrigo nĩwe wambia nĩguo karĩkia ona katwĩre atĩrĩrĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana twĩ ciana 8 ciana icio 8 rĩ mekuo kũ o mũndũ ndakĩrĩ kũrĩa akoragwo maikaraga kũu gĩcagi he ũmwe brother wĩ kũu gĩcagi na he ũngĩ ũrĩikaraga kũu gĩcagi no ũcio nĩ okĩte Nairobi ndambĩte gũmwethera wĩra gũkũ Nairobi ũrĩa unyumĩte thutha no rĩu ũcio ũngĩ akoragwo kũu gĩcagi no we wĩ kũu airĩtu nĩo tũrĩ anake atatũ tu anake nĩ atatũ rĩu airĩtu nĩ ahiku no gakora rĩrĩ ona kũrĩa mahikĩte rĩ matirĩ na hinya urenda kuga we nĩ tawe kurera ati rwĩmbo rũinũ rwa scheme kabanga yũngĩrathima mũndũ ũmwe rĩu we nĩwe ũtheri waku kwa mũciĩ ni my sister ndamũhũrĩra arĩa mũkũrũ rĩ akĩnjĩra we no ena wendo mũno nĩ manekagia nginya 200 no ndarĩ no ho mũthuri wake rĩ nake ũta wĩra mocarĩ family gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno rĩu my sister nĩ anyumagĩrĩria ona kanjĩra mũriũ my brother ng'ang'ana tu tukarathimwo nĩ ũndũ waku rĩu nĩ akũhe hinya na nĩ mona ta rũcio na ciana 8 ũcio mũkũrũ mũirĩtu nika ng'ang'ana tondũ nĩ matwerorera baba harĩ tũgũcamba kĩndũ atha icio na itũra nĩ rĩũĩ
niä reke ngwä re ngå gä witå ndamahå rä ra thimå rä ngona sister ciakwa mena wendo no matirä no hoti no nä marahe hinya wakå we thiä na mbere tondå Ngai thiä na mbere ngang'ang'ana niä ona rä rä wanyona ngä hå ra ndarama nä mbeca wethaga må ndå wa Ngai ndarama ä yo twarä aga niä mami baba my sister wä ho ona no cemania nake thaa ici kä mende nä arågaga må twe na twana twake nä å rä sister yaku å tä kagä ra kä ĩ wĩ ho ũkĩhinga nda kĩongo gĩake tĩkorwo gĩ sawa ona nĩ ũkũmuona na kũu agathiĩ agatonya kũu irabu akanji kũina nyĩmbo ciakwa na akauga nĩ sister yakwa harĩa tũrateithia andũ abonaga na gũkũ ũgakorwo nĩ ũteithirie mũndũ mũgũrũku mũndũ ũtaima sawa we nĩ ũramwanda ũkona message watũteithia ũcio ũyũ wanyu no ngamwĩra witũ ndahana ũyũ no ũyũ ti witũ ũyũ ti witũ no witũ ndahana ũyũ witũ nĩ mwegega tondũ witũ athecwo cindano nĩ ahoreraga na nĩ hotaga ngũgĩ kũmũtĩkĩra kĩa timũrekererie no ndarĩ ndacemania na mũndũ na hau Ngai ahe mũrigo ngwĩka atĩa rĩu hũragwo na mbara cia mĩena yothe no batingĩga atĩ ndikũrehe witũ keng'ang'ane na witũ to Ngai nĩareka atĩa tondũ ngũgĩ ingĩkũrehera my sister ngwĩre ũndeithĩrie my sister nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ ndamũrehe na njĩra ĩrĩ na we nĩwe ũgĩteithanagia yani sister ciakwa rĩ akorwo mena mathĩna maingĩ mũno no ndingĩhota kũmateithia ngĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩũrũriei mũndũ harĩa hang'e na niĩ rĩ ngitĩre gĩthima gĩtikoinjugũke rĩu niĩ ngĩgiana na gĩthima baba mami na sister ũyũ wakwa na ciana igĩrĩ ena ciana igĩrĩ ona mũgũrũku nĩ aragĩa ciana maũndũ mo matimenyaga ũgũrũki uma watheka tũgũgĩka atĩa ciana ciĩ nomo niĩ na nĩngenaga tũma sister agũrũka ciana ciake ti ngũrũku nĩ Ngai ngira mami nĩ Ngai wa gũcenjeria mwana ũyũ akũhe mwana ũngĩ ũgagũteithia rũciũ na ũgateithia mami wao rĩu niĩ nĩngoretwo ngĩng'ang'ana na mũciĩ na kũhithĩrĩra ciana citũ ndigũkũheania na nyũmba ĩyo ithuĩ twakĩte na mũtumia ũyũ tũgakoma thĩ nĩgetha mũthondeke kwanyu tũthondeke gwitũ o ũrĩa kũhana ũgakora kwĩna ihinda iritũ no ngera ũyũ tũkamenere thĩna tondũ nĩ angĩathire korwo nĩ mũndũ ũngĩ wathiĩ kũndũ mũrakora mwainga nyũmba na mũtũngi mũkarwo mũndũ tũrĩ mũtatũrũmaga andũ na nĩ mũhiki mũthaka no nĩngenaga Ngai nĩ mũtumia ũyũ tondũ anjĩrire ndinahika kwanyu ndahika gwaku no atĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ gũgũtĩra aciari aya ngũgeithie kĩrathimo mami ona ndarĩrete ũyũ rĩtwa rĩake amwĩtaga mama na nĩtũkoragwo mũno ngũgĩ twakĩoneka ta my wife anjikarĩire let me tell you kaba gũikarĩrwo ũrĩa anjikarĩire tũkonda korwo nĩ anjũkĩrĩirie rĩngĩ ona ndingĩrĩ haha tondũ niĩ nĩndeja kũmũria kĩũria ngamũria babe nitafanya nini hapa sister ciakwa ingĩkaria ũru ndĩkaga ũndũ ũtarĩtie your wife no ũyũ nĩwe ũnjĩraga oya gĩtĩ gĩkĩ ũtwarĩre mami oya mbeca icio thiĩ ũgũrĩre baba nguo kuna wakati babangu alikuwa anaenda nguo zinaanguka siambiwi kwa barabara no nili na gũkũ ukona comment ni mũndũ akwĩra kinyanya ndakora baba wanyu akomete handũ barabara lakini niliomba Mungu tu akanipa nguvu na nikini ona ndagenya nikarandikite kaundu kau nindakerire ngikena no nemo ni gwaka mĩciĩ ya mahiga baba hana ũrĩa hana no nemo nyambe ndigire baba ni arwo na ndira professor baba ndamu baba ni gũikara nyũmba ya mahiga na Ngai ni agũtũma ũgaikara ta gũkũ tondũ kimarigĩrĩrio make ndamũgĩrire ona mbere tũkinyĩte marigĩrĩrio-inĩ rĩu baba wanyu nĩ ambia kũrwara nĩ arwara ambia kũrwara 2018 na nĩyo nĩ gwĩkĩrwo katheta nĩ gwĩkĩrwo nĩ ekĩrirwo rĩu ikaraga gĩcenjagia rĩu rĩ baba nĩ arĩgĩ gũkoma thibitarĩ na ikaraga anjĩraga rĩu gwĩkare nĩ ngathi ngacenjio ngacoka mũciĩ koguo nĩ ngire ngari maguta ndĩmũtware kana ndũme taxi imurute kũrĩa tũthaigĩrire kuo imũrehe ndĩmũrĩhe na mũcokie na mũinũkie tondũ ndikũreka kwaria mũno maũndũ megiĩ family nĩ nditũ tondũ nderirwo ndĩna ngari
koguo ndina hinya wa kumugira na kumu no andu amatireka mathabu ma distance iri andi guthina gwika atia gucoka kimena ii na we no cidi urahura ndana guku kimena ni ndina thina ngari iyo ri ndatumana ri na ndariha thibitari we ungiuka unyitirire muthuri ucio we hari nduri na mbeca we uri ungihota gwika ri ukabike we ukimunyitirire one ndiho na ciana ciake cieho mationekaga no ngimera niguo ng'ang'ana he mwanake wiho ndĩte mũno. It's not my brother, wĩtagwo Mr. Gitau, wĩtagwo Njambũgani, ona ti wa rika rĩakwa, nĩ mũkũrũ na rika mbere, no mwanake ũcio nakĩrĩte ndigũ kũhenia akĩrĩte my brother, arathiaga karenga mũthuri ũcio ndwara, ngamũtũma agathiĩ aka make sure rĩa mũthambia magũrũ, tondũ we ndĩ mũthambia tondũ nĩ thoguo ndiĩ mũthambia ngũgĩ witũ nĩ wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na niĩ ndingĩmena my brother na my sister tondũ nderia Ngai nĩoĩ gĩtũmi na nĩngenaga Ngai tondũ nĩaheire my sister ũngĩ ũrĩa njĩraga mami ndarĩ na nguo njega thiĩ mũbake. Sister ciakwa ndingĩcimena tũgũti mũndũ ũturagia maru akahoya thĩna atikuga ndĩ mũtongu tikuga ndĩ mũtongu ngũgĩ baba no but nĩ twang'ang'ana na baba wega piũ. Rĩu nĩ ima Nazarethi nĩ gũcoka mũciĩ nĩ gũcoka arware hĩndĩ ĩngĩ ndekũrwara ngatwara Kĩjabi rĩu ningĩ rĩu nĩ rita rĩa kerĩ arata akwa Ngai amũrathimage mũno kũrĩ arata akwa niĩ ngũgĩthiĩ gũkũhenia niĩ survivĩte na mathirĩ na mũthuri ũcio ngagũkomba tondũ ndirenda gũka kuga haha online marĩa ndĩragere ngakora mũthuri mũrata wakwa ngamwĩra baba na angĩ makanjĩra atĩrĩrĩ Kĩnyanya nĩ mbia cia baba cia thibitarĩ nĩ tũronire rĩtũ nĩ gũgĩthiaga akorwo nĩ wari nĩ ta mũndũ agothagwo nĩ kĩũndũ akora nĩ waririe ũkĩgwo mũndũ akwĩra Kĩnyanya tawanga nĩ ndagũtũmĩra mbeca cia baba wanyu mũtware thibitarĩ niĩ Ngai ndarĩ areka mbia cia baba cia gũthiĩ ciage ndahũragĩrwo thimũ from nowhere na ndakwĩra ũngombere ndũrĩ wanjĩra ndũkũngombera ũkĩgwo mũndũ nĩ anjĩra ona ndigũgũkombera icio mũtware thibitarĩ ngiri ta 10 mũndũ agakwĩra twara baba wanyu kĩ thibitarĩ ngaigua ngoro nĩ yahona ndirĩ ndoka kwanĩka baba Ngai ndarana nginya situation ĩrĩkũ no nĩ kũmũtwara Kĩjabi ndamũtwara Kĩjabi gũgũthiĩ atĩ mwathi Kĩjabi Kĩjabi kuothiĩ tondũ na gĩta ũcio na my wife tũrĩigana tũimire tũmũtwarire thaa ĩmwe tũimire kũu thaa 9 cia ũtukũ akĩrega gũkoma rĩu ningĩ he andũ aciari makora he ũndũ maregaga maũndũ Kĩjabi kana nĩ ũkome mũriũ maũndũ no megũkomera tondũ nĩ arora ko akanjĩra mĩaka 60 na kĩnarĩ ndingĩikara rĩngĩ koguo ndungata harĩa akwe nĩ gũthiĩ arathiĩ akanjĩra mĩaka 60 ndingĩikara 60 teno rĩngĩ we ndungata harĩa ũkũhota njokia mũciĩ akahũrwo mbica akekwo atĩa akadimitwo ũyũ akenda kũhũra ndagĩtarĩ ũyũ kamũkani rĩu wa mũhũra tuohwo tondũ rĩu nĩ arathaka na ithe ndagĩtarĩ ndarenda ndarekũrĩa mũrenda gũtinda igĩte baba hau na nĩguo akakaire Kĩjabi kamwĩra hĩndũ kamũhũre niĩ nĩ nyendete thayũ mũno my wife ndendete mũndũ ũramũkua wana ikona nĩ mũndũ na tukwana kama kana ũkĩndiru nake tukoya baba tukamũinũkia atigane kwa maũndũ kana yoda wagathi na mbere kunyua kĩrĩa kĩrarĩo kĩrĩa kĩranyuo maũndũ mothe nĩ kana nĩ athiĩ thibitarĩ ona kĩrĩa karĩa rũciũ I understand niĩ nĩ njũĩ nĩ honde onani no na kahĩ kau ge kũu koĩ mamawe thukuru mamawe kũrĩa mamawe uniform mamawe kila kitu ona nyina we mwenyewe na nginya nyina we mwenyewe rĩ rĩmwe nĩ athiaga agathũkia mũtwe ngamuoya rĩu ngoka ngaiga gwakwa Ngai nĩahete kagwere mũirĩtu ũngĩ ndoete wetagwo Wangari warĩ mũru mũno wa mburi ndagĩra acia ndamwĩte mũciĩ fresh agoka gaikara gwakwa guo ndona maĩ ndota ndahana rĩu ũyũ my sister ndahana kĩ ngũgĩ witũ nĩ story ndaihu rĩu agĩkoma Kĩjabi na agĩcoka mũciĩ nĩ egũcoka arware hĩndĩ ĩngĩ twende tũhe karũgano kau tũtũkĩtie ũguo ndekũhona bado kũhona nĩ prostate nĩ nyamũ ĩyo ningĩ ngathiĩ agaikaranga
ningi tukamwe ru thibitari ya turarigiririe nayo guturaga tumutwaraga hori munaturite ni ngurikana he muthenya mwe twari twike interview nayo kinjira hihi ni ndahururwo mucii nike nguthuke ngoe baba ya munaturite kumuguthuki na gwika maundu maria mangi Ngai agituteithia tukiona ndagitari mwega orthodox Kimende makihota kumucenjagia kanyamu kau na kainuka na mbeca cigicoka ikiriduce the piu ni ngihumukira niguaga ni aria ngiri igiri menya ndagiruta kia ndarehe ku no ukihuthira taxi kimwamba iyo ni taxi kana ndiku no nginya mugire ogoro mami ndari na mundu ngera gitau mutware ni karugendo ru kau athiite oguo kuria kugikware matukamugurira ndawa orthodox nio arikiriria nayo to ndagitari ni anjiria atiriri riu ha kwanyitana ri no thire thibitari ingi nene wakija ndakwira u mundu ndiri saba no ndukandware Kiambu ndwara orthodox riu athii agathondekwo hanini agacoka riu ndagitari yo ngiri ni mahoya to riu ni gukinyitanire to riu nani ri ndina mucii ndina cukuru ndihaga ndina maundu makwa na ndina maundu ma mami na mawira maria urutaga riti consistent na wira uria urutaga ni God favor hi gukahona na rimwe takuwa mapiu agega gatukata kwa turumana no ni nguca Ngai muno to baba ndanathii ndumuikeirie moko ndaremwo niwe ni ndio menyaga kuria Ngai aratumanaga tawe muruta arata kwa kwigwa madamu to ta faith nyagiticu kaigwa madamu cene ngeja oya ngirici ithatu gurira baba iria to hakinya handu agiatherwo nginya karia tondu anywa cai ri niguo arathuguma muno agiatherwo iria tukatwandika iria ningi twandike tunu kumwandikira ndeka mathabu ngirici ithatu ingiandika iria twandika iria kumuhe iria riu ndathi kuria gutiri ndungi aranjiraga anjiraga turiaga kia watikia na anjira murio ni njui ni ukwirwo maingi no ni njui uria wikaga atia ona igandikerwo sometimes mami anaga kunjira turajiraga riu kumwira ningi muone ha ciugo icio ni irangenagia muno tondu baba turaga o turiaga kiria weka atia murio no njage ithaka no ni kuri Ngai ukurathimaga na Ngai ndakareka wike atia na kanjira irathimo cinyumage thutha na ciuke na miena yothe good abokinya ugo ni kaundu kariku Virginia ungiririkana kuma hindi wamenyire muthuri uyu Oreni Sana Ristoke na Ngai ena hinya na ni wega kumuririkana na ni wega kurira nigetha undu ucio tuike wa kuma ngoro ni kaundu kariku ngirikana kuma jani no kuma hindi baba wanyu arwarire nginya hau arakinyite hena kaundu ngiota kuheana ni kaundu karia ingĩririkana ri na nĩ ngenaga mũno nĩ kori thutha wa kuona ũrĩa tũramũrora na mũthuri wakwa rĩ nĩ anjirie gwĩcokia akĩnjĩra nĩ mũndũ oraga no mũtinjiarĩte akĩnjĩra ndanahurũka nĩ ngwenda gũkarĩra Nairobi ni akenda gukarira Nairobi akimwira niĩ ngĩmwĩra baba niĩ ndĩna ciana igĩrĩ na nĩ ndĩkĩtie kũgĩa ciana aria akinyĩte rĩ nĩ ndĩ sawa akĩnjĩra ndirĩ sawa itonekete Nairobi reke ngwĩre ngũgĩ niĩ no ũrĩa ndagĩire ihu rĩa kahĩ gakwa kau getagwo Njaũ tondũ getagwo take ona ndiũĩ we nĩ wahingĩte mathabu mothe nĩ ndahingĩte ukahũra ndunga na ngahũra ndunga na ngatua ndirenda but nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmũtungatĩte nĩ arakena akona atĩrĩrĩ agatwĩraga atĩrĩrĩ no nyende mũkagĩa kahĩĩ na inyuĩ kamũrorage ũrĩa mũndoraga nĩ tondũ ũrĩa akoretwo akĩrorwo nĩ mũriũ akĩwicio nake no ende mũgĩe kanyu nĩgetha mũngĩakinya ihinda ta rĩu rĩ mũkagĩa na mũndũ ũkũhota kũmũrora tukagĩa na mũndũ ũkũhota gũtũrora ndiaikarire ngĩgĩa mwana na ngĩmũtua we
agikena muthuri ucio Nĩ ũkũgĩa kana? Nĩ ngũgĩa. Kaka kĩrathimo kĩa mũciari nĩ kĩndũ very strong. Very strong. Hau nĩho ndetĩkirie hinya wa Mũciari, kĩrathimo kĩa mũciari. Nginya rĩrĩa ũrauga ndũkwenda ena ũhoti wa gũtũma maũndũ mamwe mekĩke. Niĩ ngĩgĩa na ngĩoha nda na ngĩgĩa kahĩĩ, no nĩ arendete mwana wakwa mũno. Thaa ici mwana wakwa ena mĩaka 2 na kĩndũ mĩeri, no nĩ araturagwo mũno onete mwana wakwa ahana, nona kana ge kanini nĩ karegaga mũndũ, kaga kũmwĩtĩkĩra. Ũndũ ũcio ũratũrĩte aukuĩte na akaona ai mwana wakwa ndegaga nĩkĩ na nĩguo ndĩmwendete. But ona thikũ cia mũico harĩa akinyire rĩ, anjĩrire nĩ arenda gũka maikaranie na njaũ wakwa na mwana wakwa nĩgetha amũmenye. Na nĩguo rĩu rĩ aiga nĩ gũka nĩ mũkũmũgĩra gĩcagi. Rĩu rĩ nĩ maũndũ maritũ tondũ ona nĩ arenda gũka no ithuĩ tũtiramenya. Koguo rĩ mwana wakwa ambire akĩrwara. Njaũ Gathake na mũciari wetha nĩ gũkũruma kana nĩ gũkũrathima. Merage ũguo. Angĩkaria ciugo ũigue mũciari ndanakena kana nĩ aritũhia ngoro ndũkanaigno. Tondũ kumbe gĩcagi rĩ nĩ arenda gũka na ithuĩ tũtiramenya. Mwana wakwa arwara ndamũtwara thibitarĩ nderwo ngome, ndamera ndĩragĩkoma mwana wakwa na ti mũrwaru. Ningĩ wanjĩra ngomie mwana thibitarĩ ona baba nĩ mũrwaru, tũtihotete kũmũthondeka, tũtirĩkanĩtie nake tũkĩrega. Twathi thibitarĩ mwana anyua ndawa rĩ ndarahona. Mwana wakwa Ngũgĩ ndiramũrũgamagia ũguo ati mwana wĩna thĩna, akarega kũrũgama, akanjĩra mama choka. Karigwo Ngai, ngamaka ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mwana wakwa ekũgĩa wathe na ndarĩ na thĩna. Kumbe baba nake kũrĩa gĩcagi-rĩ aranegena nĩndaregire kũmũgĩra tukĩhũrĩra mamu tukĩmwĩra mwana ũrĩa arathiĩ, agĩtwĩra baba wanyu nĩakoretwo akiuga nĩarenda gũka Nairobi. Tukĩmũria atĩrĩ kana nĩkĩo mwana na nĩwe tũgĩtuĩte aratugio tukĩmũgĩra nĩwe Ngũgĩ mwagĩrie mũthee gĩcagi na tũgũthi nake ona twaumire thibitarĩ mwana athire agĩthecwo cindano cia mũico thibitarĩ atarakĩhona na ciramenya nĩkĩ arahona mwana ndaragĩikara thĩ ndararũgama. Twathiĩ cindano cia mũico rĩ tukĩrana ona tũtikũinũka nginya na mwana ũyũ nĩ tũthiĩ nake gĩcagi. Ona tũgĩkinya Kĩmende tũtikinyĩte mũciĩ, tũgĩkinya Kĩmende Kanyara kũrũgama tu. Nĩ ndakora ndahũra my sister ndamwĩra na ndio mwana akoretwo mũrwaru. Ndakorera my sister mamũhoere mũno. Mwana akĩtia chipo. Chipo. Nĩ mũteng'ere. Henga ndaitagwo Mweri. Nĩ ũmĩũĩ ndungu kwa na nduthi. Ũcio nĩwe mũira atĩ tuonire magegania ma Ngai. Agĩkenerera Mweri, akĩanjia kũgeithia Mweri. Mweri akĩmwĩra we, aginya akĩanjia kwĩra Mweri akamũria atĩrĩrĩ atĩ mimi ni nani? Mweri mwana akamũcokeria we nĩ guka. Ndikanona Mweri agate like joke akaruta nginya ngũbia akamũria mimi ni guka na ti mũkũrũ. Mweri akamũria Ngai niĩ ngĩrĩ mama mimi ni anko kama we guka. Ngĩũrio nĩkĩ mwana waheta guka we. Reke tũkinye kũndũ kũrĩkũ no mwana wakwa acenjairie Kĩmende. Tũgĩkinya mũciĩ remember mwana ũcio ndarĩ handũ nĩ ahonete thĩna ũgĩthira. Twakinya rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ nona mwakua thiĩ Nairobi tondũ nĩ gwakiuga mwakua thiĩ Nairobi rĩ maũndũ mau mothe marangia rĩtwa rĩakwa megũkorwo mathirĩte. Ametire maroho atwĩrire maroho ma mĩrimũ. Ngĩkinya kũu ngũkora mathirĩte. Nĩ mũkũmũkua mũmũrute gĩcagi no tukũ. Na I remember my brother ũrĩa wĩ thutha wakwa gwitũ barabara nĩ njũru mũno gũikũrũka harĩa mũciĩ-inĩ ndatigire ngari gũkũ rũgongo koguo tũtingĩahotire gũikũrũka na ngari. Koguo ndatũma kana gaka ka my sister ũyũ rĩu ũndakorwo mũnini gathi gaikarie ngari twakuire mũthenya 4 cia ũtukũ. Gwitũ nona ndume ĩrĩa ĩkoragwo kuo mũthenya ekũhota gũthiĩ ndangĩthiĩ nĩ ndĩmũrũme ũũ nake my brother ũyũ mũnini wakwa amũrũme ũũ tũmwambatie nginya ngari-inĩ kuma harĩa ũkona mũciĩ nginya harĩa bara-inĩ ya main road. Tukĩoya mũthee ngĩthiĩ ngĩmũingĩria ngari mwana athiaga akĩharagia
hinya wa muciari never joke riu ri mwana ni ahona ahoneire mucii ahoneire hau baba ndaragia kaundu keho igaga aragia kaundu keho muhinyiriku thauti no ni igaga ndakinya kuu mwana ucio egukora muhoni riu ri mugukana mugukana oke Nairobi eni waku eni your own house ya ndamukua kwanza wika ndatiga mami ndaiga kana niki iwe isiwe ntakana na babangu nigumucenjia na nigumuka kira ki ndio arahuthira pampa gira pampa ngikua pampa ciake ire ciari mucii ngicikia ngari na nguire ciari kungira mitigana ya nguo ici ninguthi kumugurira nguo ingi toru mifuto eno ri ni arathi nyororo ri akaremwo ni kuhinga riu ingera guka nginya mbere ya ciana ri no ke nyororo ihinguku ngimotu kumugurira ki maturaki akaharukia ikohwo atia nyamu itari nyororo I thank God twanathi hau ri muoka ri mwina nyumba nene kwanyu kugo neonire karumu wake ni ari na rumu yake no ramutungata hindi iyo riu ri ni nyweri ni ithuĩ ri riu ni ithuĩ tondu riu ri riu twamukua tondu ni arenda riu tiki ni arenda ni wendi wake kuko tutigubangite no ni tweranire atiriri o uria kuhana ri no tumwethere mundu amurorage tugicoka tukirora tukiha tutina mbia icio kuhota kwandika mundu wa kumuteithia tuna nginya mundu ucio ni tumuonete riu tukihaga mbeca cia gwika atia turi murihaga ati riu tukiona atiriri ndawa njega ni guthii tugire mahathi gicagi oke at least aga ni kuhota kumucenjia tondu ithu tikimucenjia na ni kuhota kumuthambia riu ugikua mathi na muthe ni wa marehe Nairobi na muthe raiga atiriri ndenda guikara 2 weeks tujokie garana amenya njoke mwana uyu amumenya jo egwaru muno to mwana wakwa ri amwitaga ndudu riu no ni mukuru afu ni murwaru riu mwana akamwitigira mwana ndudu ndudu mwana akarira riu kiriro kiria kiria ni kiamuturaga muno mwana arandega niki ndikana gako kanini getagwo Olivia gatinginyitwo ni mugeni literally ona hindi mai mamu orokite gwakwa ndaramunyita kugu ciana ni ikoragwo no baba aramikire sure one ndudu mwana ni amenya ni gukabe riu ni ikare kwanyu nige gucoka kamumenye kana na renda atiriri ciana ciakwa cieriri cimutwarire irio na ni kana kanini itondo mwe budi kamura baba ndegona ni guketa gukiambata gukurehera irio no undu wa kumakania ni ati baba ndimutigite bedroom ati ni tuguka kumurora aimire stairs nyumba kwa ni stairs aimire bedroom yake agikuruka nginya kenda kurora mwana mission yake yari mwana to mukorire akorwo ni mwiritu wa wira sitting akira guka ulibadishwa ukajitera mushaji amuri turagora igwa ikuyu akije guka kwa hapa akikaragata akiwa nataka jau jau atigirire ni mamenyana aracoka wera tucigoiga ni ndakena riu ngarana ni aroka kungeithia ni ndakena na tondu ngarana ni twaiguithania ri jokia gicagi wiki cigana jokia na hindo anjeria Tuesday ya wiki ni wiki rengi twari horo wa wiki ino nathirire kwari Tuesday utuku hekuru twari tugiuka utuku tugithi kumurora kwari Tuesday twakinya ri twakinyire tucereirwo tukigwa ndarakoma no kunegena ndakiri gwakwa riu gwaku mucii ni riu ti gwakwa ndarakwa horo wako no kunegena aranegena tukiona tena mathi ari gwaku hindi iyo manegena nake okay manegena na aregeni mukuru riku anegeni mukuru aranegereria gwaku ni ararĩ ona kamũgambo ndio thauti yake ri irarĩ nene biũ ndĩrakamagwo na mahehu nĩ kũrarĩrio kamwĩra no nginya moke haha no nginya moke na ndĩrenda kũinũka rĩu ndirĩ ngĩndigĩti gũkũ atirire tũndamwĩte ciana citũ ciũke gwitũ twaranĩri na ndĩmete othe kinya ndũkamete gũkũ ti kwao kwao nĩ kĩanda
ninukia magoka ni araturagwo ni undu cio muno akaja ndikamere moke waku karigo niki andiki na uru nao ni riu ri ona kana kinya last days go ni atiriri kinyanya weri ni tukuonaga guko online ati mundu anyitwo ni thina ukoimira no karugama hamwe nake no kira ndu tumusupport we nduonaga turabatara gu support baba wanyu kari ni haritu Yako he haritu. ni haritu Yako he haritu. nguge ni ginya gukwira ugombere mbeca ni haritu tondu heru bumwe Ngai ainite ati Ngai wahumbire riri ona ingiuga ndiri mbeca gutiri ungitikia no ndukananyume irio musara wa andu aria tuteithanagia wira ndu bumwe Ngai ari roho-ini Ngai no abe kuhumbe riri andu wamera wina thina matingite wamera wina thina bandu Ona matingi guteithia. umakora tari kumanyenya uramanyenya Ngai agituhumba riri no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ona ndingiuga ndiri mbeca tondu Ngai ndareka ndarire no maundu maria me haha uguo ugasigaya ndakwira ona ni njahuragira thimu andu aria ndina maruni mao ngamugeithia tu kana ngamwira hai nyone urekana no ara urekana imbite kana imbite tondu ngikenda gutura thi no mundu uria gukombagira mutumaga ndugu na ndugu ni uragagwo ni thiri ndugu ni koguo mundu ucio wina gathiri gaku mugeithagie kaingi mune no ndirageria mune ni kunyitanu na ndigukuhitha tigita gikora ni mbeca cigana ni nyingi no he mundu ndina mbeca ciake nyingi biu na ndari anuma na niwe murata wakwa muno no ni oi ngombete niki tondu haha ningi ndacinyitira nigetha njuge ni ngucokeria uyu ri muthee guthuka haha ningi ndona mbeca riu ni ndagure thimiti ndimwakire nyumba tondu nyumba iyo yake ti njega ndimwakire nyumba njega mbeca icio cia thimiti ri igathie thibitari no ena itanya ni ndirikana gukinjira wina itanya ria kwenda gwakira your family itanya riu ni rirakinyanite nigetha muthuri aikare nyumba kinyanire ku ndaitire mahiga ngita muthanga ngita kagoto na ngita nginya fundi oke athime riu tugire thimiti twanjie akirwara mutheri na mutheri akinjira atiriri ndukamake ona gugaka muthenya wa Ngai wakinya riu ri no wake hatari thimiti tugiaka hatari thimiti ugithi kugira thimiti ri ucio ni thimiti ukugura i kana ni thibitari ukwamba kumutwara kuikaragite nake mamu wanyu ri mami ni ndu wa kuhura nguo ici cia baba tu no nginya cihuritie ahuragwo ni mundu no nguhe mutumia nguhe gitio ni mami na mutumia uyu wakwa tondu uyu ni muguri omo mami ni muhuri otherwise guti thimu ingi ona ndiu kama mami ni arihuragira thimu thaa ici thimu ni nguo cia thoguo thoguo ndarenda ngima baba karega ngima piu akaiga ndirenda kamute kaigo ni gatui Kanyama. ni kanyama ni umenya kuria nyama ekuma tondu irathire ngicana miario ngira baba atiri kiria uriendaga no waniriire ni ndikurora na akoiga nderirwo ni muriu kiria ngwenda nyama ni ukire kanini kaharuruke akoiga ira mamu ndirenda ngwasi mami ni anacayagira uyu muno urathuthagethagio ngwasi icio nicio ararire cia mwico itukanitio na nyama nigetha riu arege guikara gwitu nigetha igere riu niainuka good riu ri itanya riaku ria gwakira mutheri tina kinyanira ya cirariho and I could see yani we nduratiga baba wanyu nyumba uthi ugateithia ngi ona tini mudana rumwo ngugi ngarumwo ngerwo we ngakuri andu aria wendaga guteithia baba itu ni murwaru muno riu akangwatira baba ngaigua ngoro riu ningi ni anyitika ngaigua ruo kamwira nona ndagika icio no wahitia muno tondu ndahurwo ningi thimu ndware baba thibitari kuri andu moi baba gicagi kiu tonyamu no thiaga nginya gicagi ndakura kuri andu moi baba mundu no baba no muthambi ungira muthambirie wa muthambia ri athie hake giko tondu wa mbere muthuri uyu ri ni gukirita mukwanjura ndamunyitire arathia naguo agakora nginya ni uriganire yani athia agate memory ugakora haha tutaramenya nigetha anji kuho nginya pads pampari ni athiagira bata kana agathi bata hau githaka na kioro kiha niki hakiri ciake
arona te kugwa kioro ni baba ndungimute ni baba guti muciari waku ti ndungika ngahurira mundu gutu wetagwo mweri ngamura jinukiria baba ndagika ya muico muru wa maitu niyo baba aimire kim witu akiura agithi Kimende akiingira busiri ya Kanyara baba akora mucii mundu wa nduthi witikia andu nao nimwe ni marehagira andu mathina ri arakua baba na hatiri mundu amutwara okona tu kabisa keo ndio muthuri na pampa ti mucenjie kiroko na gikofio ti mucenjie mami aretha baba ni aheirwo lift atwarwo Kimende aingirio ku yatigwo hau mukawa-ini ajaru kwaria na andu no menye ndari sawa muthetie irio ria na he murire ukoraga muthuri mukuru ariaga kaundu keho riu andu makaja kwaji kunyenya uri baba akijanya ngai mwega ri agatuma u mweri agathi akariha mbiru akahurira ni mukanjira baba wanyu ni aria adaima mbeca kamwira munyite uguo ndume mai sister na baba nirendete ciana cia nginya mai sister ngwitagwo Njambi kumbe baba athire Kimende aigua kairitu ka mai sister ni karahairwo mwana niki gutuma gende guthie guthiaga guko na ndramenya uri ikarite ndai na thina muro muona njaga muro muona mission yake yathi kuona gacucu gake baba yake ya keri no athia kuona muthenya ucio tukihurirwo thimu ndaigua baba wanyu aroneka kuna riu ni bange very fast uria kuinuka riu ria ndonire kurathi uguo baba agathie na athie no Ngai ni mwega mbura yo yothe iraga ri nakua baba athie mundu mukenu na njira riku riu ri nigetha oke riu tucoke kuria mucii nigane wikara wiki igiri ni ukinya handu inuke mucii ni twari horo wa last week ndagikara nake wega biu akaria agakoma agetia irio akaiga nginya ongererwo akaria biu wira wake rari u kamura baba ndugukihugia cati akanjira ngukurathima we akaigirwo tumai nyanyua mai muno agetia karia kareherwo ni aguturika akoiga ingi mai iria mami akamwira ni urora riu riu ni urire guku iria ni thina guku gutikamagu no kira mami atiriri guku iria ni ri ni aheagwo kiria kwenda niho baba akinyire aharemwo ni kwika atia irio cia muico uyu agithia kiuga baba nendete nduma na ngwaci na nyama gitugi tumugurire ari icio kanyama ni arendete athi ari icio akinyire hau akiuga riu ni ahuna turia atiriri last days cia keri nigetha turikiririe we uramuonirie hana atia marigiriro-ini make ndarari muru no Tuesday ri last week ri niguo tugukura twaiguire njia kunegena atugithi tukimukora ndirarenda kuinuka kimara gato ni tukuri ciana ciahingaga Tuesday ni tugakoke boarding koguo Tuesday ntweretwo tumagire cukuru Wednesday tukimwira ehe reke guki tucio twagira mwana cukuru tukamugera tene ituke tukuinukie no hau gitanda-ini ni atirire atiriri inyuĩ nyinukia gwakwa tondu ngenda gukwira guku kai amenyaga ni arakua nitamenyaga ni njuga nitamenyaga tondu ni arehire thina muingi muno arehire thina ni atumuinuki ni twarakarire kirakara tondu mukonda mwambe mugire mwana akigeithie gukawe mucoke mukimuinuki tukimura baba nduguinuka keja ngari ti nduthi ni turarakara ninukia thaa mugwanja cia utuku tondu riu tumurehire aikare wega yani mundu ni ngenda gucoka kuria tukirigwa tirike muthuri atara appreciate niki kiuru na baba na niguo tumugeriri kung'ang'ana nake katarona aitwira ihi inyuĩ nyinukie inyuĩ agitikira tukagira mwana cukuru no tuoka ri tumuinukie tukore hari irio tumuinukie agitwira ihi ningienda gukwira guku tondu ingikuira guku mugiro ni nyo mwandia ciana icio ciarĩ ciugo ciake twaguhoro wa Tuesday rĩu kwĩrohoro wa Tuesday wa Wednesday rĩu nĩ twagira mwana cukuru nĩ tuoka rĩu nĩ mũkũgira mwana cukuru na macoka na mwana ũkamũgeithia kwanza ũgeithie mwana akenete mũno tondu agĩtuĩtwo mami koguo rĩ amwĩtaga mũtumia wake na akene ngũgĩ na tũkĩmũinũkia
riu ithuĩ tũrĩ arakaru kwaria mane twarakarire tukirigwo atiriri Ndu urenda gucokora kure riu ningiri handu ha ikare he ukota kumutungata ukimwona kuria heho-ini na ona mũkũrũ mathe akirakara riu gũkũ na ndĩ kĩndũraga rĩ nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo no tũkĩrana reke tũmũinũkie reke tũiguo wendi wake ucio areka ndeke tuhikie na tũkĩmũinũkia ndigũkũhenia wĩtĩki twarĩ arakaru no twakinya ngũgĩ na tũingĩrire yo nyũmba nĩ kũrakara rĩu nĩ kũmũthondeka indo ciake shopping na ndwin iria rĩrĩaga na mathi twarakara rĩu na nĩ aratũherithia nĩkĩ kĩatũma tũikie ũguo na nĩguo tũmwendire reke ngũgĩ nona harĩa twamũtwarire ndiatonyire kĩmende agĩkoma gĩtanda kĩu ĩno ĩnjeyo ndaumire rĩngĩ ũrĩa umire ngari twamũkinyia akoma gĩtanda-inĩ ndanacoka kuma nja rĩngĩ ona akiuma rĩ ndarĩ gũikara sitting okire athiĩte kabidio kau ndĩ nako na ngĩrora atĩrĩrĩ ta njoya kabidio gaka be ndirikanage ũrĩa baba eka atĩa niĩ ndiamenyaga ngĩoya kabidio ndĩmũnyitĩte guoko tũgĩikũrũka nake na aranjĩra nĩguo tũtũmĩra kabidio kau nĩngũgũikĩria gwitũ ga gwitũ rĩu akiuma gwitũ nĩgetha rĩu inũke ningĩ rĩu ta njoya kabidio tondũ baba ũrĩa araharakisha rĩ ndirikanage mũthenya ũrĩkũ arĩ na ihenya na ndarahota gũthiĩ no wagwe stairs-inĩ mũndũ ũrathiĩ handũ na ihenya itarĩ ndona nĩ araigua gwĩka atĩa o gũthiĩ akĩnjĩra very fast ngari twakinyire kũrĩa kĩndũ kĩndũ 6 cia hwainĩ kuona nĩ mũmũkinye mũcoke mwambĩte thabarĩ tondũ nĩ mũkĩũkĩrire tene kũgĩra mwana mwoka mwamũinũkia na bara ti njega barabara ti njega barabara cia gwitũ ti njega ona Facebook rĩ mũthenya ũrĩa ndapostire rĩrĩ ngari yakwa kwamĩte haha gĩtĩri-inĩ ndaonire twaumĩte kũmũtwara ndakomire hau ngĩthiĩ na ngĩkoma ngĩcoka ona ndekũnjĩra tũigua ndĩgũthiĩ gũkwama nĩ haku akirire ki agĩtwĩra tu Ngai atũrathime Ngai amũrathime na mũtikanegene baba akoma hau rũciũ no niĩ ndĩracokire kũmũgĩra ũrĩrĩ-inĩ ũcio kĩũria rĩu egũikara Wednesday egũikara Wednesday mũkinya Wednesday hwainĩ aikara Thursday koguo atindire Tuesday atinda Thursday Wednesday Thursday agĩkua Friday hwainĩ he went to be with the Lord but rũcinĩ rĩ niĩ ndĩra mami ahe thimũ njarie na baba ndarĩ na baba niĩ ndarĩ nake no nĩ maiga ndararia no niĩ ndarĩ nake no arari thauti kũnene no aya angĩ nĩ akira na manjĩ inegene kĩ ndamana ihi ngĩhũra thimũ twarĩra baba thimũ nĩ ekwaria na nĩ aririe ngĩmwĩra baba araigua atĩa ndĩigua ndĩ sawa nĩkĩ no kũhũta ngĩmwĩra baba wahũta nĩkĩ ũkwenda kĩ haya ona thauti icio ciothe ndĩ nacio tondũ niĩ maũndũ mau maimaga nginya ndĩrenda kũrekondi atĩ njigue voice ĩrĩkũ ndakwĩra mũndũ wa Ngai baba rona ndagĩco twarĩ nake twarĩkia kwaria nake ngiuga agĩrĩrwo mũtu wa ũcũrũ agĩrĩrwo mũtu wa ũcũrũ very fast nĩgetha eke atĩa anyue nĩgetha mara mahingũke ahote tondũ nĩ ndĩramenya thikũ icio igĩrĩ nĩ araregete kũrĩa nĩ araremetwo biũ rĩu twamũheaga gacũrũ nĩgetha eke atĩa ngĩhũrĩra mwanake ũcio wĩtagwo Gĩtaũ ngĩmwĩra harũrũka mũciĩ ũndorere baba ũndũ wa kũmakania atĩ mwanake ũcio akĩmũhe cũrũ naigua akĩnyua cũrũ nĩguo ahũmũkire moko-inĩ ma tondũ I'm sorry to say my brother nĩ mathire nĩ marona nĩ kũnyitanu no nĩ mathire rĩu ndatũma Mũgĩkũyũ atĩ agĩkororere baba andorere baba niĩ ndarĩkia wĩra ũcio atĩa na akĩhurũka baba ahũmũkire no ũrĩa kũnjĩra rĩu ningĩ tũhũre thimũ twĩre ũyũ tũmwĩkĩrĩre bundles atũhũre na video call tumuone niĩ ndona baba ngĩthigwo rĩu akĩnjĩra nĩ arahihia ũguo aranjĩra nĩ arahihia ũkai
kumbe kamera no gunyonyi baba arumite o ngukwa kwire nani ucio ndakwa twagerire ya kabunge ngita papasi na no ikabuge ni hugaito ngira papasi wikaije ati ayao akija ni tuthie papasi no wanguire kija ndekundekia ndu muwe mufeje twathire nake tukikora my father ndariho ni ndietikagia tu ndathi kumutwara thibitari no ndathire kumutwara moshari rucio ndageririe muno ngugi kwase ukeke andura ni korora haria baba arari na haria oka gukwira to nda mpromisite ndire ndogacoka guku utakomete nyumba njega ndire gakure nyumba yaku ya ihiga ukome handu hega ndukana kome haha horu ringi to thici no korwo ngugiwana kama maundu maingi muno na ugakorwo he andu wendaga kuringia ugakora gutirahotekeka tondu wona mbeca icio gaikorwo ni ciathii handu hangi no ugakorwo ati muoyo wa mundu wi bata gukira ona manyumba mau ningi uguo baba njira Ngai arondathima ri ringi ne korwo ndamwakiire nyumba na ndimutiganirie ri ndangira ndathimirio arandathimaga no cigo cia muico aranjirire aka acoka kwira ndanagutigira andu aje ndanadigira andu agutigira Ngai akororage kimuri baba njira uguo niki no ikosa ru ajirire ti ndagutigira ngeri wai wadigira ki wadigira ki akija ndagutigira Ngai akororage cigo cianjirire gwakwa adigira Ngai akagia atia akororage tondu ni ndeka mathabu rucini ndokira haria ngukirira nga make sure ndathi ndamurora baba ni unyuite cai baba ni urite so ciku baba wi mutheru mami nake mai matha aratigagirira mai father ni mutheru riu ri ni kaundu kari kuririkanaga baba wanyu nako all the memories iri utakuririkana nake ni ndete thayo muno na ndigwiciria thiini wa ciana iria atigari mundu ungienda kurehe ngui ni kwirigithia na ni akenaga riria arona andu mena thayo na arari muthuri mwega uria andu mamenagwo ni in-laws ni hakwa ndiri ndamenwo ndari aria uru wakwa tutie twahitania nake undu uria ingira Ngai ni amuhurukie ahurukie ohoro Ngai atuhe thayo tondu ngugigutura na mundu niwe mutikagira kiari urenda kumuhe na kuona ni atura ri but late miaka yo Ngai aramuhete na tukera Ngai ni wega what are your memories kinyanya no muthuri ucio ri muririkanaga naki maundu mari kungigweta mabata ni wona ndiririkanaga my father baba ni gutuma ndure ndite kiugo muthuri na mugambo wa muthuri kiugo muthuri ona ni ria ndihera giciugo ngiarĩria ciana ciakwa nĩ ndimenyagĩrĩra ciugo cia kanua tondu ciugo iria ciothe araragia gũtirĩ kiugo atana confirm ti no gĩkĩke tondu haha njĩrire atĩ ndirĩ ndarĩra Nairobi ndamwĩtĩra mbũri ndagira mbũri gĩcagi ndoka ndamĩthĩnjĩra ndaikaraga mwĩhoko ndamutuga ndamuhe irio anjirire mũriũ nĩ ngwenda kũrĩra gũkũ ngĩmwĩra kũrĩra kana gũkena kĩnjĩra mwana wothe no nginya arĩre nĩ ngwenda kũrĩra Nairobi niĩ ndetĩkĩtie ndikagĩa mwana wa kahĩĩ forever tondu ũrĩa njikaga na ũrĩa nyonaga hana nĩ ndendete mwana airĩtu mũno ndietara no nĩ oĩ afu haire ndakagĩra mwana ũngĩ rĩ agire nĩkĩ ciana ici igĩrĩ tũingĩtũre ciana ici igĩrĩ na tũreranĩrie na cia sister ciakwa tondu wina murigo wa ciana ingĩ ndina murigo kuo thaa ici wina ciana inya akĩnjiguĩra tha akĩnjĩra tutikuongerera ciana ingĩ ngetũrera ici na cia sister yaku na mami na baba iyo nĩ family andũ igana atandatũ na ngĩmwĩra it's okay na nyũri inya arana na akwa ngĩmwĩra it's okay nĩtũkĩiganĩra niĩ ndirĩ na mission ya mwana ũngĩ no baba nĩaigire
no nginya ciarwo nä kwenda kå ndera Nairobi Nairobi ona ndå mwä hoko ndä Nairobi Ngai nä mwega tondå ciugo icio cia baba niä rä rä ndatwarire thibitarä ngä kora nä kahä nä ndatigä rä re må thuri na ngä menya må thuri må gambo muge ndå kagwo nä ngå tå ra hete baba gä ona irima na ciugo iria ciothe anaria nä njä tä kä tie nä cigwä kä ka ciä njega kana ci njåru tondå harä o maå ndå mangä akä aragia no ndakå igagä rä ra baba no angä akorwo ndä å guo nä angä akå ria we nyihä tie hakiri ta kagui kana na nä moe thuthuria å kona hana kagui kau nä monenda kå hanana yani baba arä må ndå wa joke in a meaning nä andå maragia na parables rä u ndå gå tå ra ndirikanaga nä ciugo ciake no atigä rä anjä ra kä nyanya athiä anjä ra må riå no gaka tå njä ra nä må riå ngå gä reke ngwä re ona arä a mena baba wao kana mami wao kana nä må rwaru atä a mandå kamå irä re ngoro tondå he handå hagakinya å rä re nä kå må irä ra ngoro kana å må rä re nä rå ramenyerete kå må teithia na rä u ndarä ho kana nä må kå rå gå tirä må ciari må nini na må kå rå ruo thakame igä tigana nä hä ndä ndäramenyire what is meaning tondå ndanyitire baba å guo ngä kora ndarokä ra ndanjiri gwä ka mathabu mo harä a arä tondå harä o maå ndå maritå aratigire matahingä te na he mbara ciake njä raga ici nä ikamå gia må no itarä ho korwo mwahota gwä kanga kamwona baba nä we tå kwamba kå gitä ra na nä we tå kå gitä ra må rimå ä kana nä maå ndå marä kå we nä maå ndå ma mä gå nda ngä mwä ra mä gå nda ä no ndä na bata ngå gä tå tå raga Nairobi tå komboraga nyå mba na tithä twakä te koguo Ngai nä agatå he gwitå na no atå he mä gå nda ä ngä ona mbarä ya Kenya tarä mä gå nda mä ingä må no na ndä hå thagä ra no må thenya å mwe nä ä rendia mä gå nda ä mwe nä ä rendia na Ngai nä agatå he mbia cia gwä ka atä cia kũgũra. koguo to nginya tå rwä re gatä ri gaka no ndamå ria ngä mwä ra tå tikarwä ra tå må gå ndå å cio wa my father wonekä te na mbara na indo ciake ciothe ithiri na må gå nda å rä kå rä u nä ndamenyaga nä arä pain na må gå nda å rä kå ngä mwä ra release må gå nda tigana gwä ciria å horo wakä ha må thuri mwana wa baba må no arendete bana gå kå ruta ngwanyi må thuri å cio aratigire nginya ndagä ka må ico anjä raga ndä må hå rä re ndama rä u wagä a hinya ndirakä menya å rä a gå gå ikara wagä a hinya nä ngå gå twa nä ngå gå twara nä getha å thiä å kä rå game må gå nda-inä å cio ria andå arä kå baba memory yake areciragia å horo wa mä gå nda må no na ndä ramwona nä Ngai å heanaga mä gå nda nä Ngai å rathimanaga amba å rä å hone na aranjä ra ndikamå twarä thibitarä ndä må tware må ciä no ngå gä mä aka ä rä yothe å gå tå ra ona mami wanyu kiugo kä rä mami wanyu akaria tũkanakä ona itherå ona thä ngå ndahå ra matha ndamona mami niä å nä njä raga ndä ngoro hå thå niä nä njå ä kiugo kä a må ciari gä tirä itherå na ndamenyire ciugo icio na må thuri å gwä two baba koguo ni ciugo cia baba na kiugo kä a må thuri wothe no guo rona athuri makä rå gama magakå geka kana magakå rathima nä cio ndå kana woe wä itherå nä guo no gå ingiuga rä u kuma rä u hau nä twambä rä irie gå banga mathiko nä atå kinyä tie å horo wä giä mathiko rä u mwena wa mathiko rä mwena wa mathiko nä tå rabangaga å rä a tå ngä må hurukia Friday no ngacoka ngarora ngona maå ndå matikinyanä ire tondå andå aitå na masista na brother rä na mami rä no more å ndå wä må hå thå no ti må hå thå å rä a mareciria gå thika må ndå gå thika na ihenya kå må thika na ihenya kå mweheria tondå we no wende gä tä o baba nä endete gå tä ka må no no nyende kå må he gä tä o kä a må ico athikwo mathiko mega tondå nä rä igwo nä ndĩrendaga aikara nyå mba njega koguo kä rä ingä ka tha ici nä kå geria kå gemia igongona rä ake tondå andå ngå gä no ho rä rä andå wone magä kå rekia kana andå angä magä gwä ka matharaå no niä nä njå ndatä a baba nginya må kuo kä rathimo gä ake no gä gå kinyanä ra tondå ingä må thika å rä a itå ra rä ngä enda no tå må thike nginya Thursday kana tå mweherangi nä ihenya atä å hå ndå å cio coke na thä no rä u rä he ciugo ngå hå thä ra aragia akoiga tarä korwo nä we angä å rio angä gå må ndå wä mocarä tå gwä ndahå rä baba thimwe Naikuru macita gaka kanini karwarä te na akä njä ra point akä njä ra
mutware thibitari tondu nie ndoka ri ti nie ndagitari koguo te mugenja mwana ni murwaru abai mutware thibitari mutware nie nditini ndagitari kiria gigubatarania munji na ngiona ni point ngira kuga atiri my father emosa riri ndaraturwo no rima ria keria mosa riri ni arabatara gitio ati ni aciarite mwana uikaine mwana winaga koguo ingiurio ri no njende kuhe baba gitio kiega athi kuhe baba wa muini toria ni personally njuikaine na God forbid ingihuruka ri andu aria magikwa magibanga ri magibanga kinyanya uikaine na tondu nyumite mithirimo-ini ya muthuri uria ri no nyende muno kumubangira igongona rigutura ririkanagwo baba wa kinyanya ahurukire na gitio tondu gikuo gwitura kuhana ni mkuo mwitu ona kuo kwina thina atia kuo mucii ni kuo mucii tondu nurugano rwitu muno baba ndikwa tucoke thutha baba ni aciete ciana nyingi muno igikuaga no ni igire ni akenda guthikwo ni ciana ciake baba ndangiri ciana tondu mutumia wa mbere uria ahikitie ndari ciana koguo ni ari na machungu na nikio igite ni kuhikia mutumia wina mwana nigetha amenye mutumia ucio no aciare na akihikia mutumia wina mwana na mami agiuka akimuciarira ciana riu ithui my brother uyu mukuru akimprofera my mother my father ati no guciarwo tu ni muciare na nitumwendete muno nikio twaciarirwo twi ciana nyingi tondu mami akuthitie ciana 10 na mwanya 10 children cigaciarwo igikuaga baba akiuga ni ndareka guthika ciana ndirenda gugathikwo ni ciana ciakwa na nina ni muru wa nyina akinjira muriu ni ngenda ukanyita mutwe ndikirenda guthika ciana ringi na no thimu na ni huthagira tindi ndingenda guthika mwana wakwa na ningenda guthikwo ni ciana ngenda guthikwo ni ciana ciakwa koguo micemanio ni yambiriirie andu maratungana ku matungana hari Green Spot gate C na hau thutha watika kirabu na guku mbere ri he nyumba iharia thutha itagwo gate C itagwo main house ko nikuo turacemania nigetha tubangire muthuri ucio thabari yake korwo njega na tukwenda kuria maybe mafans makure makwendete mundu amenyaga arata ake hindi na thina na moka kurugama hamwe nake o tugu muigua ati kinyanya gatagati-ini ga ciana icio ciothe ciaritwo thiini wa mucii uyu mundu roretwo iguru ni kinyanya acokanirie na abange igongona riu most of them oria kuri hanika ri mati na thina na mati no horo noguo riu Ngai atumbite nikio tumangai ati atumatumagare na guku barabara nigetha tuone mawega tuona mawega tukota kwa tukimacokia na mucii kuguo ni ngwenda ku request my fans othe na arata othe a mundu gwitwo kinyanya on behalf of them because they are here it is time to stand with them nigetha mahote kuhe muthuri ucio gitio kiega na tote kumuthika na njira iria yagirire na nigetha ona ngoro cia andu ituike cia gukorwo cikihona agikorwo hau ni ukenagio ni kinyanya kana ringi no wende kurugama na kinyanya ihinda ta riri tafadhali ri ni ihinda riega ria kurugama ri ni ratubatara ithuothe ni ndirenda tubatara twakie mucuma ni ndirenda tubatara turugame hamwe nake nigetha at least kieha giake kiagayano ni kihuthaga na muthuri ucio tutekorwo tukimuthika muthenya uria tugutangathirwo wigi mathiko nigetha tote kubangana na kona decent send off tutigatuike tukenagirwo mundu hindi aratukenia hindi aratwariria kana ki but hindi aratubatara tukaga gukorwo tukimuteithiriria namba yaku ya thimu ni rikwira mundu angitukinyira nayo namba yaku ya thimu ikoragwo 0724 518 845 ni uri ritwa riaku itagwo Steven Jehia Jau Steven Jehia Jau niguo maritwa maimaga na tutanarikia ri ni no nyende kwira na aria tuciranirwo nao tutikanarwe na tutikanamenane na thina nduturaga ni no nyende nginya gwitu mucii kugia na mundu ungi bado murathime mundu mungi nyitanagirira ndukanamene ngugi ati nyambi gukuhura kana utonge ngwikwire kana ngurumage tono tuike uteithio wakwa rucio no nduri hari ni atiriri Ngai agioka kurathima rathimaga one by one na niwe gitumi kia kurathime na kwambararie kuri no hoye tuhurukie baba thayo na gwitu twendane na family ingi cikona maundu maya poreni sana ni jimenyete ruo torucio ni ndiranyi umuthi ni ndiranyitirwo rucio ni nganyitanirira koguo ni ngwira kwira mundu wothe
muciari ko wina muciari mutie tondu ni maundu amenyaga muciari wa bata arikia kwehera. Thank you Ogudiga, ni hinde ya kurugama na family no once again ni hinde ya kurugama hamwe nao na baya kinyanya ni wikirirwo hau ne kahari na ritwa my mpesa ugikira hau uguo rugama na family kidini gaka kihana maithori na nginya tuhote ko tukihurukia muthuri ucio na gitio kiega. Ciugo icio cira ureri cia bata muno to gukwira baba itu kuri miaka 12 ada mokire gitu moigire matutigira Ngai and for sure Ngai ucio ni atuoire na ni turamucokeria ngatho muno ni tondu hau atukinyithitio na ithuno ona inyuĩ Ngai ni ekumuoya amutware thiini wa gikiro kiria kingi ciugo icio ramuri kirathimo kiu mundu heagwo ni muciari nikio kimuoyaga na gikamutwara level-ini ĩrĩa ĩngĩ na akahota guthukuma na akahota kugĩa indo ciake kuguo mucio ucio ni ugwaka family yanyu ni guthie na mbere na ni twatigirwo maitu ndikara hi maitu ni twatigwo nake na ni tukumurumbuia hau hangi ni maitu eho na maitu ndari na uru. Thank you so much, asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno nigwenda kuhe mweke uge ciugo ciaku cia muthia akana twambi na Virginia ngiuga atia Virginia ciugo cia muthia nigetha turikiririe. Ni undu ringiuga ni ati mugitunyitirira ihinda riri turacakaya Ngai ni ekumurathima tondu ithuĩ ni ithuĩ twĩhoketwo na andu akuria korio Ngai amurathime muno tondu nao no maranyitirira na kuu haria mekuhota Ngai amarathime inyuothe na ngũgĩthengiũ muno ni gutuhe chance ti andu aingi monekaga riria mundu ena thina na hindi iyo niguo mundu abataraga mundu muno kana andu muno kira riria mukeno. Ngai akurathime. Amen. Na weke wega. Amen. Thank you. Ni magutiraga guti mundu woyaga marua akandika kaigana enda gukwirwo kana thina ukoraga andu ta andu aria kawaida. Kinyanya kuga ta ciugo ciaku cia mwico nginya mafans maku nigetha turikiririe. Ni na nigomba gucokeria andu aria othe makoretwo makinyitirira ngatho tukumaria baba hurukire Friday no ngionete arata marahe inya andu ta Papasi ta Virginia akuria Build Love ningi muno ringiota kumata ningi muno andu ta Princess ningi ndio ni wangeciwa na wangeciwa Kariuki ni arokite nginya hwai na aroka aratumiriria na njira nene muno na arimite igongona ria mwanake uyu wetwo Faxon wangeci Ngai amurathime muno na inyuothe mwi hau ni njui muri ingi muno we ni wi na njira o yothe toingi tukumugwata hano nyari kire buku Ngai amurathime kijumura na mutikana noge ni gwika wega tondu mabataro matikaga njokerie family itu ngatho tondu ni ndiramera na makaigua na magathika uria turaiguithania tukaria rwario rumwe na ngamera tutiguconoka Ngai hamwe na ithui njokerie itura ngatho he mwanake etagwo Fita na mundu gwitwo kuria inyuothe muranyitirira gicagi Ngai amurathime kuma riria baba ndamwigire mucari ndiracoka gicagi tondu ni ndiraigua ni ndirenda igongona ria rikorwo riria igongona ndathi na kuria muno ni gukunyitana nao ni maranyitirira na makanyitirira wega ciama ni turi group na ni umiui group iyo ya korio Ngai amurathime na mwike wega tondu mutiroraga njiaritwo ku ni munyendete na itura ritu andu aria manyendete Ngai aromurathima na aromwika wega na mwathi na mbere gutunyitirira Ngai amurathime tondu ni njui kunyitanirira tondu ni njui ucio ni ngabatara kunyitirira mundu ungi kuguo themo ngunyitirirwo na ni ngaigua ndina hinya tondu wigaro yaikio ikagia Ngai. Thank you, it is well na tuge mwathani amuhurukie wega kundu kuu kuria atheru othe mahurukaga tugagucokeria ngatho cia mwanya muno this is the family ya Kenya, they are part of us na manoka haha na ni tukurugama hamwe nigetha maundu mothe matuike magukura makiagirira. Thank you so much. Ngai amurathime na mwike wega atune hindi wengi gutige na Promito. Ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire gukugwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu no uyu
ono yo ni arikite kugia na mucie ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinya ria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucie ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire na ndiki na Terrain Africa hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County o ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa mana nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Balista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tungradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Balista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Balista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nyakashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moi twendagia kindu kina title ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304 hohoro makiria ni ngoyana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21 no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria ni 0713 64 22 21 tunahidwe gigayeda and God bless you. Thank you.